yule aliye ndani yake. Na hata katika maumbile ya Mungu, roho ya mwanamke na roho wa mwanaume waliumbwa kwa njia ya kisawa. Ndipo Biblia inasema namna gani? Nitobe imodo. Alafu inagare. Turudie hii vizuri ndio sasa tuelewe kabisa. Ngigai akiuga. Simama tu kama kiwa kwa kabisa. Nigigai akiuga atiri nitubeni andu matarĩ na mũhianĩre witũ mahanaine na ithuĩ na marage ciũngũyũ cia iria-inĩ ona nyamũ ukirĩra karuga no mũhari ũcio ũngĩ. We Ngai agĩgĩtũma kũgĩe andũ matariĩ na mũhianĩre wake we mwene. Andũ matariĩ ta mũhianĩre wake we mwene. We agĩgĩtũma kũgĩe andũ matariĩ ta mũhianĩre wake we mwene. Agĩtũma magĩe na mũhianĩre o ta wa Ngai. Agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũrũme na mũndũ-mũka. Andũ magĩe kuo marĩ kĩ? Mũndũrũme na mũndũ-mũka. Agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũrũme amane na umani. Akawaumba. Kwa hiyo wewe roho ya